Niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo, na mũndũ wothe wĩhokete na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩ njũĩ atĩ Mũngũri muoyo na atĩ magirĩrĩinĩ nĩ akarogoma thĩ tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha, na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa nyama wagĩkwo maũndũ mothe, na rĩu aguũranĩirio na njĩra ya gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa wanangĩte gĩkuũ agagĩtũrehera muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ nĩ akahumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ ibuku rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩa wa nake harĩa araika ake. Songesha huku kidogo pia. Mũtikagege nĩ ũhoro ũyũ amu kwĩ hingo ĩroka rĩrĩa arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo, arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩngacoka ndĩmũgĩre ndĩmũtware mũikarage o harĩ niĩ nĩguo harĩa ndĩ inyuĩ mũikarage ho. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩ gũkũ thĩ, ona tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Mwathani waheanire na nĩ Mwathani wacokera Liz, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Rekei tũhoe. Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ wakomire mbĩrĩra-inĩ na watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru, rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa Liz ũhurũke haha na thayũ, na atuĩke wa gũkanyitanĩra nawe ũhoro wa kũriũka kwa akuũ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Mundu uria uciarĩtwo nĩ mundu mũka aikaraga o ihinda inyinyi na nĩaiyũirwo nĩ thĩna, akũraga na kĩagatigwo ta ihũa, ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ o ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ, tũngĩhota gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ o tiga we Mwathani, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru na wĩirwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani, we wĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mũtheru mũno, we Ngai mwene hinya mũno,
nawe muciri wagĩrĩire na wa mĩndĩ na mĩndĩ. Tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Hamwe na Mwathani mĩndĩ na mĩndĩ nĩngakena ndaigua nĩguo gũtariĩ rĩu gũkũ thĩ ĩno ĩna magerio no ngahurũka ndakinya igũrũ kwa Ngai moko-inĩ maku Baba ũngĩenda tũma ciĩranĩro ciaku ciono haha ũrĩ gwata guoko kwa ũrĩo ndikae kũgwa rĩngĩ ũnyite ndũgame wegana nĩngahotana rwĩmbo rwa gũtũũria ona kũriũka tũkainagĩra Jesũ mũtũũria mũnene wata guoko kwa ũrĩo ndikae kũgwa rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesũ Kristo na ningĩ na ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga ona ningĩ na ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩ twaheana roho wa mwana wa ithe witũ Liz mũthoni wa nyoiki moko-inĩ ma Ngai marĩa ma tene na tene nĩguo muoye atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri-inĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ, na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagaga mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta wa mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gĩcoka ngĩigua mũgambo wĩ igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ nake roho ekuuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩ irĩrũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha tondũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo agĩtũrutire rekei tũmĩrĩirie tuge ihoya rĩa Mwathani hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete wee rĩrĩa ũkorwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gĩkoragwo gũkũ igũrũ tũhe mũthenya cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tũtwaraga matũhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũkũhonokia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa othe makuaga makwĩhokete Mwathani matũũraga hamwe nawe ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we twakũgathana marĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania ndũgũ ĩno itũ Liz na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia no tũkwenda gũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtigi waku mwega ũtaraũhingie andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya
na utume uthamaki waku uhiũhe gũka nigetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakuo mehokete na rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ ũndũ-inĩ waku ũtathiraga wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. We ũiyũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo, we nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo, ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona akua no agatũũra, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na agakwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ningĩ we watũrutire na mũrutwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ atĩ tũtigage kũigua ũũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete thĩinĩ waku, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ, tũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu, nĩgetha rĩrĩa tũgakua tũkahurũka twĩ thĩinĩ waku, o ta ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ Riz nĩ ahurũka. Na twagũthaitha atĩ hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro, ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩwe, na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa Mũrungu mwende mũno akarathima andũ nakĩo, arĩa othe makwendete na arĩa magũtungatagĩra rĩrĩa akamera, ũkani inyuĩ ciana ndathime ciawa, gwatai ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra ũtũhe maya Mwathani twagũthaitha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩri na mũtũkũri Yesu Kristo. Amen. Nĩ tũkwenda kũhe family opportunity tarũmĩra ciana ici cia Liz tĩri. It's just symbolic. Gatĩri kanini. Ona ngũrũmona. Oh, okay, fine. Tũrũme na guoko. Na kanini. Ndaka tũgũikia hamwe. Tũgũikia hamwe. Tũgũikia mũndũ rĩtaya tũgũikia hamwe. Okay. 1, 2, 3, go. Thank you. Your spouses. Your spouses. Madam, we here. 1, 2, 3, go. The grandchildren. I think they're all aware of the year. I'm going to take a look. No, the coca is alimentary, no mechanical. I'm going to take one or two. It's just symbolic. Okay, shoka di dalam. 1, 2, 3, go. Lips. Lips. You can have sisters and brothers, okay? For your big family, you do it you do it. Okay, go here in turns, okay? Actually, have about the mic here. 1, 2, 3, go. Shoka, you do the hanini. Shoka.